ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Njoroge. Good morning Kamau. Niko agagotire na uru. Urudo kwendwo. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo. Neguo. Ndu wa gutwara hura. Na ndu wa nginya kiheo kia wira. Neguo. Ona kiheo kia macambiki. Kuri ndingi muno mangenda gukorwo na kiria wina kio. No kaingĩ ithuĩ twĩna kĩrĩa twĩna kĩrĩa turenda kana tureriria gũkĩra kĩrĩa already tuhetwo nĩ Ngai. Neguo. Tukera Ngai nĩ wega tutikariganĩrwo nĩ wega wake na tukaniganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire. Neguo. Nikĩo tuga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tukiuga na gĩthũngũ tukuga ũguo God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Kwĩ language ĩngĩ ĩtagwo national language. Lugha ya taifa. Nĩ Gĩthweri. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Good. Shiro wa Miharati arajira account yake nĩ rahakirwo. Account ya Shiro wa Miharati. Aha. Nĩ hakĩtwo. Koguo mumenyage maandĩko marĩa mũngĩamũkĩra. Ate maratumwo nĩ Shiro wa Miharati tiwe account yake nĩ rahakirwo. Shiro wa Miharati. No mwĩre rita rĩngĩ rĩ Shiro wa Miharati on ndĩmũĩ rĩ. Akora link ĩyo yothe rĩ. Facebook rĩ ndakana hingũre. Ukora kaundu kandikitwo atiriri you have won kana riri how can he do this kuhingura why nĩguo ati why nĩ mĩkora tiga mĩkora rĩngĩ kandikitwo mũndũ ekĩte anyitĩte kĩndũ ona rĩngĩ kana anyita mũtumia ngingo kahingura don't open todo ungehingura virus virus. Yes. It's a virus. So kaingĩ koragwo niwe utekumenya ukahingura kindu wicirĩtie nĩ kĩega kana nĩ go save safe situation na nĩ kore nginya nĩ thenema cia waganu na ndũmenye maũndũ moru koguo wakora kĩndũ ta kĩrakũria ati did you this will shock you don't open kana hingure toko rĩngĩ nĩguo Shiro arekire ndamwĩra ndakaneke ũndũ ta ũcio tondũ kũhakwo nĩ kaingĩ nĩ ũkoragwo nowe wahingũra nowe warekereria andũ mahack rĩngĩ nĩ ũndũ wa password yaku nini kana hũthũ tiramũtuĩra cira kana akorwo mũndũ agĩka ũndũ atekũmenya rĩ arahinya handũ na ndamenye. Pole sana kuriwe ena stress ni account yake kũhakwo ngona menya mahaki matumaga rubica icio cia waganu biũ no rubica cia waganu na andũ beciragia niwe na angĩ magacoka magatumĩra kata inbox eti kana katora handũ nyamũ yaku niwe manager watika Kamau nĩ arenda ciringi ngiri twĩ handũ hani na tiguo na menya rĩu agĩtumĩra andũ twendi na andũ nĩ makũĩrĩ ona matari marakũhũrĩa mabaga gũtũma tarĩ kwenda makũĩ ũndũ atĩ ũngĩmwandĩkĩra ka message ũmwĩre I'm stuck How just 1000 andũ ta magana merĩ no matume matakwambĩte gũkũhũrĩra magĩcoka kũmenya rĩ tiguo kũrarĩ. Anyway kuhana atia niĩ ndĩ mwega rũcinĩ ndirĩ na ũru harĩa ndĩreyona na gũkũ thĩinĩ kũrĩa itareyona ndi ũrĩa kũhana kwĩna ũthire kwĩ ndagĩtarĩ akũrore kũu no thire kwĩ irũngũ no gũkũ igũrũ rĩ nĩ ndĩrona gwĩ kwega no na gũkũ thĩinĩ nĩ ndi ũrĩa kũhana nĩ kwa Ngai. Chege wa Mwaura MCA wa Ngara nĩ aroka niwe umwe wa tongoria a gurubu ĩtagwo MCS Forum nĩ egũka twarie cia MCAs na cia ũteti. Chege Mwaura MCA wa Ngara ũrĩa mwerũ ndamuona ũrĩa mwerũ good for TV no waiga mwerũ atagwĩciria new yani no gethaka ndathaka nawe nĩ mũtheũku rĩu na nĩ thaa rĩa thaa igĩrĩ rĩu tũkĩra kĩndũ gĩtagwo personal image na branding ũhoro wa andũ makuona magwĩciragia atĩa andũ makuona matua marĩkũ tarĩ gũtuĩkaga andũ arĩa mohĩgĩrĩrio maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ rĩ mũndũ akuona second 7 cia mbere nĩ akoragwo atite mũndũ mũthemba nĩ akoragwo atite matua make makwĩgie nĩ akoragwo atite kana aikorwo nĩ mbia ũkwendaga kana nĩ gũkũhe aikorwo nĩ wendo kana nĩ gũkũhe first interactions na ndũngĩcenjia muonere wa mũndũ although kwĩragwo don't judge a book by its cover maũndũ macio tũgũthomithio nĩ Joyce Gĩkunju tũgũthomithio maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo personal branding. Gĩkunju ũyũ angĩkorwo matitarainie na Jimmy rĩ nĩ magĩtarainie na Kata
Ritwa gikunju. Tondu kate tawo gikunju. Riri ritwa riri andu aingi. Nitukumenya. Kimuri na odona mena Dr. Benson Njoroge na Dr. Waithaka Waihenya. Kabisa. Gatheti irakwira atia? Gatheti iratwira atiriri. Gatheti ya Nation iratwira atiriri. Mbeca cia Bursary ni ciagu. Kuratuika ciringi bilioni 1 na milioni 200. Cigire gukorwo igikinyira arutwo aria makorwo na thina muingi muno matangihota gwigomania mbeca cia kuriha school fees. Tondu mohoti make muko matiganaine. Kuri mathia maka mbeca icio ciragwo ciatumirwo thukuru. Etiguo mugo kaha mugetwo mukero ni mwaheo mbeca cia Bursary na ikero cia tumwo mathukuru. Riu mathukuru matikinyagirwo ni mbeca icio na ni kwanirirwo king'ang'aini ati mbeca ciarehwo ku. Ciareherwo Kamau na Njoroge. Ciarehwo Kamau secondary school. Riu turerwo haha ati mbeca icio iria ciretwo na guku ni guthukia rucio rwa ciana ici ni 1.2 billion thini wa thirikari cia county na CDF mbeca cingithomithia makiria ma ciana 22,000 cukuru ngo no 1.2 billion taradore the githomithia over 22,000 students na matiguthomera cukuru oro oguo mathomera cukuru ici nene acio ni ciana 200 mato grade 22 ko tungiheciria thirikari ingihitia rute kindu ta 100 billion no ithomithie mwana wothe wa Kenya ate muciarete kuri hona 10 onaki 100 billion kigeranio giki the standard irauga ni takirairo kigeranio giki gia KCSE hena county igire cirekire wega muno county ya Nyamira na Kisii na tiguo mahitukaga Njoroge wa Githiji nona kuongerera point imwe diguo Kisii na Nyamira Kisii and Nyamira hena undu urathire na mbere nona kuongerera point imwe kigeranio minisco ti undu muhuthu ati murari na 6 riu na 7 murari na 8 riu na 10 hapana ni kurekwo na gugatuika thirikari ithuthuri maumirira maya ma KCSE giki ni kiye KCSE Kisii and Nyamira counties it is impossible ukuru kuongerera 1 point ti undu muhuthu believe you me it is more than it is almost impossible no rugo thukuru turoni ciongereire point yako he 3 igenya how mume D muthie B na turaria horo wa no kume arutwo 3 kana 5 manyite maime D mathie kana B no muri nyuothe mukora ati kire anywirari average anywirari D muthie B na tiguo mukoragwo na nikuo minister wa githomo Ezekiel Mashogu aimete haya Gachagua ri deputy president Rigiji yes no na niwe mutongoria witu arari Murang'a aragiri atiriri o town ikuko na kirafu kimwe nikio kirerutaga maira mangi no ici ngirafu ciothe cirendagia kuma 5 to 11 haya riu ri kuringana na uria njikite research yakwa ri ku irafu mithemba igana 3 niko rekavitagwo general kirafu gitagwo general ri gitire maundu ici na icio ni cirafu iria irahurwo tondu gwi kirafu gitagwo hotel and alcoholic na niko reke gitagwo siko siri thatu gici gicitikiritio atiriri no ingire Kamau kirafu gitire na gwa gukoma no kirafu kiu ri nikiendagia kwi restaurant bar and restaurant hotel alcoholic na general hotel alcoholic kire no thie mukawa kana kirafu mukawa tukanite na kirafu handu ha kunywa cai ri unyuaga cai wetarire kire ureka atia any time of the day itagwo hotel alcoholic ni kuri kirafu kingi gitagwo bar and restaurant kiu ni kire ginya mukawa gwa gukomwo kiu no thie kuo urare no tinde ukinywa there yothe ukunywa na hotel alcoholic na bar and restaurant ri ni irafu itanyuago itendagio njohi oro uguo ati tucoi tutu uiguaga tukirwo no irafu cingi ni rwathi na njitikirio fiu tiguturika to gici ni horo serious he kirafu thia ugakora no na turafu tuko tuhithitwo na kuguo thiini karafu gakoragwo kahingagwo murango gakahingo na kou no na guku thiini ni kahingure na thutha ni kwandu maranywira mehithite no kirafu giki giothe muthigari angiingira kana mundu wa thirikari ingire kurora icio uraigwa hotel alcoholic kana bar and restaurant kundu gathi ugakora ginya njohire display ni iriku na ni ngira kwenda na thina na njohire ciki ciharia ici irafu cihithagwo na kuguo icagi-ini cikagwo atiri ni citagwo general kundu kukoraga tucohi tu twa tutagwo twake machefe fuma tucohi tu tukia tutagwo thimwo ginya na ngirathi
ugathimirwo ugekirirwo icio nicio ciina thina na thirikari oneke deal ni kwenda dina draft tuliku tu na dratuta draft na gitio kiria kiothe kiho tondu aikorwo ni marenderia njohi andu njohire njorure then they are doing the wrong thing na ndiraiguire tigo oguo ku Murang'a ginya maito wa county etagwo atia Betty Maina etagwo Betty Jerry Maina araigire ku horo personally matigire njohi ni akatia ni athira ni anina na Gachagua araugire atiriri ona tungia kabara ona tungia andu Bursary ona tungia andu indo icio ciothe macoke makorwo bara icio ikagererwo na ni mukuire Reure araugire maraita ruta no ndenda wone anake magita ruta kire igege reure o town ni ukona kirafu kiu kimwe ni kiriko hano hagire hethina no no irafu irafu citagwo bar and restaurant ni kuri ta imagine atiriri Njoroge ta imagine keno ina kirafu kimwe ni iri kuiko hingwo it might not be applicable no yage ku apply no irafu isi waigwa ikirwo ri no igwa cidakura general gutiagiriria ona kimwe ciagiriria ona ngoni kuri kianjiriria kwendia njohi 5 to 11 haya no no gugitaririo ni uria tondu biashara ni dynamics yayo macio nimo mamwe maria makiri gatheti ni mwiroreri ni tukumura hinda riu ria kinya karibu sana agikorwo no ndukwenda gutwira 2248 ni namba ito ya SMS Facebook Njoroge wa Githiji kana governor 048 kama waka ng'ethe manager wayo ni Katatini na kata ndukanandike undu hau utajirite hakare pressure tuthomera mohoro asante kino ukita maundu meru nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githiji. Andũ 7 nĩ marakuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire thaa 11 cia ira rũcinĩ thutha wa matatũ igĩrĩ kũgũtha rori irathũkire barabara ya Naikuru guthie Nairobi hakuhĩ na thoko ya Kikope irorete tauni ya kanororete tauni-inĩ ya Girigiri. Andũ angĩ 10 nĩ maragurarire na maramũkĩra ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Mũtino ũrĩa urikitie gwikirwo mukonde ni komanda wa borithi kaunti ya Naikuru Peter Mwanzo Njegawa Boino Madikto wa mohoro na riboti ino ya kieha. Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ 7 thutha wa ngari igĩrĩ cia matatũ iria kumĩte mwena wa Naikuru rorete Nairobi kũgũtha rori kuma thutha ithũkĩire barabara hakuhĩ na thoko ya Kikope urorete tauni ya Gilgil. Moja wanasema inaitwa Nairobi Airbus Service na ya pili ni Molo Line. Unfortunately, pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, speedi kubwa, kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda kagonga ile lori kwa nyuma. Bahati mbaya matatu ya Molo Line ilikuwa inamfuata nyuma pia ya kuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Airbus Services pia nyuma. Kurerikana rori iyo irathũkĩire hau kwa ihinda nduma na kĩbii kĩrĩa gĩkoragwo kĩroko mwena ũyũ ikĩgwetanio na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie matereba ngari icio cierĩ cia matatũ kũremwo kuona wega harĩa rori iyo ĩrarũgamĩte. Gari aina la lori ilikuwa limestall, limeharibika, lakini lilikuwa limewekwa kando katika climbing lane. Kitu cha ajabu ama kudhibitisha ni kwamba hakuna driver kati ya magari ambaye amefariki. Kwa maana wale driver nafikia walipoona ajali walikwepesha wakapeleka the impact kwa upande wa abiria. Matigari ma icunjĩ ciacio nĩ kĩonereria kĩa thibindi iria cirathiĩte nayo ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ angĩ 16 na nguraro njũru na maramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kulingana na wale waliokufa, data yetu inatuonyesha kulikuwa na wanaume 3 watatu walikuwa wanaume na 3 so far sasa ni wanawake, na kuna mtoto mmoja. Mama mmoja alikuwa na mtoto, mama amefariki na mtoto pia amefariki. Komanda wa borithi kaunti ya Naikuru nĩ ũrĩtie matereba makorwo na ũbacĩrĩri makĩria rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ndaya kana kũrĩa kũĩkaine ta kũmwe gwa kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga na gĩkĩro kĩnene. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui.
Niwega muno Jenga wa Wambo-ini ndo riboti iyo yaku. Munini wa president Rigathi wa Gachagua ni arutire mukana mururu maabitha a wathani wa matura akiuga no nginyagia mahurane na wendia wa njohi na bangi matura-ini kuona ati cikoretwo cigithukia mbeu njithi. Rigathi aritie wari Murang'a agitongoria igongona rio heani wa Bursary county-ini iria ni kana county-ini iyo iria ni cia muigana wa ciringi milioni 150 na kongerera ati thirikari no irakinyiriria mutaratara wa githomo wa CBC. Constituency. Kiharo-ini kiihura kurigania na tauni ya Murang'a ni kuigongona riri ritabaneirio rikirehe hamwe atongoria arutwo aciari na anyiti itemi angi sekta-ini ya githomo. Igongona riri ari gya gutuga arutwo aria marekite wega kigeranio-ini gya KCP Murang'a na oho kuheana Bursary kuri arutwo aria ogi no indi maumite micii gumeirwo ni morito. Kwa nigiuga is only fair neke joke na scheme ere ko ensure ni twa support andu aingi Murang'a na nikyo tukite na system ino tuteithiririe andu aingi. Your Excellency, we want to note that many pupils are called to join secondary schools, and out of the many that are called, many are not able to join. So they opt either to repeat or to finish their education at primary level. Mugeni wa giteo hari munini wa president Rigathi Gachagua uria ugathiriirie tabarira eno akiuga nayo thirikari no irakinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBC. No tuguthie na mbere na kunyitanira na bunge aya guthondeka mashukuru maitu nigetha ciana citu ihote guthoma. Ni mwiri turarorithia uhoro wa CBC kindu kiretwo junior secondary iracokio guku primary tondu twana tu turari tunini muno guthie secondary tutingihota kwirora. Owo CBC junior secondary iracokirio primary nigetha nduwe kama patiko magi maiki no nwerutire kunyitira githomo nigetha ciana citu cithereme. Thank you very much, really appreciate. Na njira ya murahitukire, congratulations. Atongoria macakaite mutaratara uria urahuthikirie arutwo magitwo mathukuru ma secondary kuria mwemetitwo kundu matangihota gukinya. Your Excellency, igikona kwagiriire kuongererwo a national school thiini wa Murang'a county kana counties iria ingi reke thirikari igura mugunda yake thukuru njeru tondu ithio tutingitikira ringi gukananena cukuru citu ati ituike national tondu yatuika national ihingagiriria ciana cia kou mucii tariu ni hinya muno kuona kanya cukuru ya Magoha Girls kana Murang'a high school we wa guku Murang'a. Ciana citu cieka igeranio mwaka uyu ciana nyingi muno ni iretirwo thukuru ciikunene muno na andu aitu ni moe matire no hoti twina ciana cietitwo Simulatewa tugetirwo ciana kuria Western na ingi ni a hasla ya itu na no jurie system we ngirorwo nigetha ciana ikageria gutwarwo thukuru iria ci hakuhi. Mubunge wa Murang'a Beti Maina na atongoria angi magicakaya wendia wa njohi na bangi matura-ini makiuga ukoretwo githukia nginya arutwo. Ya njohi tukurua mwende kana mutiende no nginya njohi tunine itura rietagwo Murang'a. Governor ne gwendete muno, but you have to recall all these licenses. Twena irafu girigere magana mere manaita wan Murang'a na imona cingethaire makanitha kibao gia kirafu ni kinene gukira gia kanitha acio mendagia njohi mutwende kana mutitwende. We will support the deputy president as he keeps his legacy ya kurwa njohi cio gananie Mount Kenya region. Njohi citagereire na bangi ucio ni uhoro hinyereirie na muno nyangereirie na atumia tondu ithuĩ tũinũkagĩrwo nĩ athuri na no ithuĩ twĩna ciana ici tũciarĩte. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie munini wa president kũrutĩra mũkana mũrũrũ maabitha a wathani wa matura akiuga no nginya mahũrane na wendia wa njohi na bangi matura-ini. Sasa murudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Hili sida. Ito ni mitarelia wetu. Mwana wake akahea githirire. Ndio horo wao. Ndio ndiye uragia ruru rwathira ndi haha rikathi na. Runi no ne njohi twĩroreire. Mwana wakahe wa Mugikuyu aninitwo nĩ njohi arathia gĩitaga ruta ndaramenya nĩ naku ndenda kuga niĩ mũndũ kwenda gũikara na niĩ andũ aya me thirikari-inĩ mũndũ ũkũrekereria njohi tũtigwĩrana nawe wega.
ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nĩ wega mũno Victor Kinothia na riboti ĩyo yaku. Thogora wa thitima wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 gũkinyĩria mweri wa kana, akorwo mendekithia makambuni ya ũtambia na wendia wa thitima KPLC nĩ megũhĩtũkio nĩ rũhonge rũrĩa rũthingataga thogora wa maguta na hinya ũrĩa tũhũthagĩra rwa EPRA. Akenya marĩrĩhaga makĩria ya maita merĩ ma ũrĩa maragũra thitima kwa ihinda rĩrĩ, na ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina. Kabuni ya ũtambia na wendia wa thitima KPLC ĩhotorete kuongerera akenya mũrigo wa thogora wa thitima kuhetũkĩra mendekithia marĩa rũhonge rũrũ rũtũmĩire EPRA. Kũringana na watho, thogora wa thitima wagĩrĩirwo gũthũrimwo werũ thutha wa mĩaka 3, na rita rĩa mũico thogora ũyũ wathũrimirwo nĩ mwaka wa 2018, no mwaka mũhĩtũku President Uhuru Kenyatta akĩheana thaĩrĩra ya marĩhi ma thitima na makĩnyihio na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100. Ihinda rĩa thaĩrĩra ĩno nĩ rĩthiru na rĩu KPLC ĩrenda gũcokia mahĩa. Kũringana na thogora mwerũ ũrĩa wendekithĩtio, no arĩa mahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 mekũhererio gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100, kĩrĩa kĩhagĩrĩrio arĩa othe mahũthĩraga tokeni gatagatĩ ka 1 na 100. Rĩendekithia rĩa KPLC rĩekĩrwo mũkonde nĩ EPRA. Arĩa mahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 marĩgũraga tokeni 1 na ciringi 14 kuma ciringi 7 na mang'otore 70 iria maragũra rĩu. Thogora ũyũ ndũtukanĩtio na igoti rĩrĩa rĩrĩhagio thitima. Arĩa mahũthĩraga tokeni 30 o mweri marĩrĩhagio ciringi 21 na mang'otore 68 o tokeni hatarĩ igoti. Igoti rĩongererwo thogora ũyũ gũkinyĩria ciringi 35 harĩ o tokeni. Thogora ũyũ mwerũ ũgũcũngĩrĩria famĩlĩ nyingĩ kũnyihia mahũthĩro mao, hamwe na kwambatĩra makĩria kwa thogora wa mũtũrĩre rĩrĩa akenya aingĩ marakaya nĩ kũritũhĩrwo. Biacara nini iria irahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 100 ikoretwo ikĩgũra tokeni 1 gwa ciringi 7 na mang'otore 70, no rĩu igayanĩtio maita merĩ. Iria ihũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 irĩgũraga tokeni 1 na ciringi 14, rĩrĩa arĩa mahũthĩraga tokeni makĩria ya 30 marĩgũraga o tokeni na ciringi 21 hatarĩ igoti. Iganda no ciongereirwo marĩhi kũringana na mũigana wa thitima ĩrĩa mahũthĩraga. Rĩrĩa ngari iria irahũthĩra hinya wa thitima ithiĩte na mbere kũhĩmbĩrio bũrũri-inĩ, KPLC yendekithĩtie ngari ici kũgũraga o tokeni 1 ciringi 17. Mbere ĩyo ngari ici itirarĩhagio marĩhi ma thitima. KPLC no yendekithĩtie kuongerera marĩhi ma thitima iria ihũthĩragwo nĩ matawa ma kũmũrĩka barabara. KPLC ĩrenda marĩhi maya mongererwo kuma ciringi 7 na mang'otore 50 harĩ o tokeni nginya ciringi 11 harĩ o tokeni. Mamwe ma magoti marĩa mũhũthĩri wa thitima arĩhagio harĩ o tokeni nĩ igoti rĩa VAT, igoti rĩa maguta, igoti rĩa gũcenjia ndora, marĩhi ma EPRA, marĩhi ma rũhonge rwa WRA, igoti rĩa kũgũra tokeni, hamwe na marĩhi ma gũtwarana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu nĩ ngwenda twĩkĩre tũgĩcokereria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ meharĩrĩria ma mathiko ma Minister wa Gĩthomo hau kabere Prof George Magoha. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tamakani ndirona ta ndirahitirie kwira ndego mapesa ndeithie gucariria Ivon Shukuru. Hey, neka uru uragiteithekire. Ngogi is just arumamonga ndukamwitikie. Na mwanake ucio arakiaria toyo uhoro ucio biu. Arati $200 for upkeep. Na githe tu wa bredi uhoro wa agreement. Haya, kaiwe mwana wake.
Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete gĩkamũheani Ngai akũrathime. No wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩta skiza no kaũndũ kanini tu. Oya thimũ yaku dial star 812 star 790 hash. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ meharĩria ma mathiko ma Minister wa gĩthomo na hau kabere Professor George Magoha no marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Lavington. Vice Chancellor wa University ya Nairobi Professor Kiama Gĩtahi na arũgamĩrĩri tene a University ya Nairobi nĩ amwe arĩa marekinyĩtie mũciĩ gwake gũcakaya na family. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbere ya amũrĩtwo gũtungata rũhonge-inĩ rwa igeranio bũrũri-inĩ, Professor George Magoha arĩ mũrutani na akarũgamĩrĩra honge itiganĩte mathomo-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ University-inĩ ya Nairobi na thutha ũcio na gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene. University of Nairobi has lost one of its lights, there's no doubt, but we hope the current people will continue to look for also good people to ensure that light continues. Aruna ake atongoria a university no ni manyitanĩire na family mũciĩ-inĩ wake wa Lavington kũmũririkana na kũmũcakaya. Tuthanĩtie wĩra nake na university ya Nairobi ĩrĩa thiaga mũndũ aruta kahinda gake okorwo nĩ mĩaka 5 okorwo nĩ mĩaka 10 agacoka akanengereria ũcio ũngĩ no ta mahenya marĩa marire ukanengererio nawe ukoerera ugathiĩ na hinya na speed ĩrĩa wanengerwo nayo. We want to share the very good moments that we had with Professor as a good team leader who with all of us was able to create great value for the University of Nairobi and other universities in this continent. Professor Kiama Gĩtahi augĩte ũcamba wa Magoha nĩ warehire ũgarũrũku mũnene university-inĩ ĩno makĩria kũhũrana na ũregenyũku wa mĩtugo kũrĩ arutwo. Nĩ ukuona nĩ wĩra mũritũ gũcokanĩrĩria arutwo rĩrĩa kũragĩa gũtarĩ na thayũ. Nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũmacokereria nĩgetha university ndĩgagĩtinde kĩhingwo. Magoha atambũrĩtwo ta mũtongoria wa kwĩhotha na gũtigĩrĩra ũndũ o wothe ũrĩ mbere yake nĩ wakinyanĩra. Ũngĩamũtarĩrie kaũndũ akanyite netĩkĩre kaũndũ kau nĩguo gagwĩkwo. Arehaga hinya ũngĩ wa mwanya agatiga kaũndũ kau nĩ kahinga ona kũndũ we ũtangĩcirie no kahinge na ihenya ũguo. Maugĩte ũtongoria wa Magoha waterebagwo nĩ kĩhoto na wendo wake wa ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩ arutwo othe hatarĩ mũthutũkanio. Arĩ thikũ ya gatatũ ya gũcakaya Professor George Magoha, andũ aingĩ atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũmũririkana, aingĩ makĩmũririkana kumana na ũtongoria wake ũrĩa ũrekũranĩire na njĩra itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩwona cihanda thaa 3 na njĩra o tayo nĩ ũkũmamũkĩra o gũkũ kwa Inooro thĩinĩ wa tabarĩra na wendete ya Inooro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Tũkwendete mũno mwĩroreri. Ndĩona mũndũ gwĩtwo Ngige wa Kenyaite, ndona ndũmĩrĩri yaku. Mwarimu Njago ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ gwĩtwo Stefano Mokolino naye ndona ndũmĩrĩri yaku, na Gregory Mushiri, George Mukabi wa Kayole,
mathenge wa kabiru geitheka muno wi haria solai wa njira ngeithanie na gugeithiria rataku mundu gwitwa Bishop Mwai we haria Jesus Wina onawe ni Donna ndumiriri yaku njega na mundu wa njira haha etagwo Mr ndikumita Mr ni Mrs Maringa geitheka muno wikuria mwenda wa Kitale no rajira good morning na tunashukuru Mungu ni wega gucokeria Ngai ngatho o kuhana ore kuhana Garu ya senior kana baba garu ya junior geitheka muno rajira ni utuhoyagira o muthenya wokira rucine ni uririkana kuririkana Kamau na Njoroge na makiria andura mothe makoragwo tabarani ya Inooro rucine thengio muno mundu gwitwo Garu ya senior kana baba wa Garu ya junior na wakiona kadi yo gwitwo Garu ya junior migeithie muno haya mundu gwitwo haria Facebook ni nguona mundu gwitwo Erastus Mweneri Muru haya Erastus Mweneri Muru ndukigeithike njuguna wa munio wa muthiru ndukigeithike na Charity Jerry we maua na mundu gwitwo Teacher Jackins wakwa Ben maina kifogoyo geithika muno we buye town uraiga kuno Inooro rucine na mundu gwitwo Warren Kutus geithika magi wa githumu geithika muno thita wa bango geithika mundu gwitwo Benson Nganga arajira etagwo Benson Nganga arajira etagwo ekuria makoyo kuri thomithini araiga twikuo muno haya mundu gwitwo Chege wa Karanja na wa Ngari na Timothy Kamau geithika na mundu gwitwo mundu gwitwo ne he mundu renda kugeithia wikuria kuri etagwo Karago-ine etagwo John wa mumwe geithika muno na ku Karago-ine ngwiraga ni kwa mundu witagwo Teresa Munyeki na wona nginya mwalimu gwitwo Mrs Munyeki ndukimugeithie muno na ari othe makiri mitambo-ini haria hothe uri karibu sana mundu gwitwo Kamau ndukihutia andu eri coke tuthie ngatheti-ini katuthi ngatheti-ini niki warakara aya ndirakarite acha ndirakarite katuthi ngatheti-ini ndo wa matha eri kugutha 6:33 ri yes katuthi ngatheti-ini na ndechirie no ri ino standard ni turethiwo tumikie nja ni rararia story either tuthomage Star Nairobi News Taifa Leo kana The People Daily gikadi mukodo muchejie mwandikira wa gatheti ino gatheti ngima na de no ndwira wiga meku no amaru Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni radhi na mbere. Thimo ni 0703 777 Panoto sherere Cascade Plaza Theka Togotwe Jorua. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngai akurathime. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally.
Mundu gwitwo Kameri uyu ni MCA wa kuria Konyo gaitheka muno ndona ndumiriri yaku na ugeithiria Warukemi wona Warukemi Sara Warukemi salimia ye sana no mwire ni agirire muno Sara Warukemi asalimie sana ni ucio ni mundu gwitwo Kameri wa St Mary no runi atwikire MCA wa kuria Konyo Konyo kuria Mathira wona Mathira kuria kwa Eric wa Mobi Eric wa Mobi jamba ya Mathira ne gaitheka muno haria ari ni ngumwetha ukego kwa tuhe uhoro yes riu kuringana na meciria makwa ta mundu gwiciria twanjie na ngatheti ya Daily Nation niyo ndona ina ndeto cingihoteka kwariririo good hatire thina no problem tigire ngatheti ya Nation ni ratira atiriri ati kwina ungumani ungi uhithuritio ni mutari wa mathafu ma thirikari ti mutari muthuthuria auditor arauga ati kwina ciringi bilioni 1 na milioni 200 citangeta gutaririka kuria iri na bilioni icio tare ciikagwo atiriri citaragwo cikiuma kuri abunge heshimiwa cikandikwo maceki kinyire arutani kana mathukuru riu athukuru maraiga maticio mukire matire mamukira mbeca ta icio ni kaunti 16 irutete wira ucio muru na matura ma bunge 50 tondu Bursary ikoragwo iri moko-ini ma andu eri kwi Bursary ya MP na kwi Bursary ya governor mundu ni agusaina governor mugima agasaina Kamau kana Njoroge heo Bursary no ndigakinya mubunge mubunge mugima onake mundu muthure ni ekuga ni aheire Kamau kana Njoroge Bursary no ndironeka kuria cukuru-ini uguo makiria ma beca cio wagweta 1.2 billion beca cingithomithia makiria ma ciana 22,000 thini wa macukuru itironekana beca icio ni ndie rikurariga atire Kamau ciurire ha ciurire hari gicainwo kana ciraga cia kinya thukuru ciurire wabici ya governor na wabici ya mubunge ko nikuo beca ciurire nikuo irereirwo turakirwa atiriri mundu ucio wamuta muthuthuria wa mathafu kana muthurimi in fact tugithie page 7 ni turerwo ni kunako na tuguthoma guothe twina time Embakasi South ni kuraga ciringi milioni 20,774 na no menya niki kirerwo kurati katriri this is query umenya kwe amount queried no scott kura ciurite no itironeka kuria cikirite no waigwa hena maheni ati ni ciatumirwo riu tonginya gitaririo kuria kurerwo ni ndume no ti ndume koguo ciathire it is amount queried milioni 20 Embakasi South Mwingi West kurati gutironeka ciringi milioni 18 na 8,890 na rikane no ni mane mathafu mare mekirwo kana umenye kweri kana ici audit ikagwo 2 years later ruma ngo kuturekirwo mathafu ma 2019 na 2020 mwaka wa 2019 ginya 2020 Machakos Town tutirona milioni 55 45 ino niyo tongoretio ona niyo giandikitwo hari number 1 Mwatate tutirona milioni 20 Kajiado West tutirona milioni 21 Mwala tutirona milioni 27 Teso North tutirona milioni 3 Sigor tutirona milioni 14 Kigumo tutirona milioni 20 Moiben tutirona milioni 26 Gatanga tutirona milioni 7 Galole tutirona milioni 11 Embakasi North milioni 12 tukwirwo kuria ire Ijara milioni 8 no nginya mutune Kesese ona kunego kweta namba 2 kwina milioni 35 Kajiado Central tutirona milioni 2 Imenti Central tutirona milioni 21 na no atiga magana na kuria kwina magana hau iguru maingi magana mau maturanirwo mothe riu na mahuraga 10 Nandi Hills tutirona milioni 770 Dadaab tutirona 4.6 Vihiga tutirona 800 Kafegoria tukaga milioni 11 kuri andu mohetwo Kafegoria no tukirwira we yathi goku nikuo tuohetwo andu 6 Kapeguria ni twaga milioni 10 twaga milioni 11 Tigania East Tiania tutirona milioni 8 ruga hau hangi kina ngofu nituraga milioni 22 milioni 23 23 million ati niko kujete ndoge ndigo kurete twauma tigane stigo daru tuthige mbeca ukona turuge ki aya kina ngofu ni twero ni milioni 20 niki ithatu 23 million ciako kina ngofu who is the MP ni elikorali horo wa 2019 2020 tutinace MP nitwacokirie mubunge koguo ni irate ni irorio kuri ni cierwo kuria ciathire milioni 23 mbeca cia ciana cia kina ngofu cieko ni gatheti eroiga Igembe South milioni 10 Lamu West milioni 14 Saku milioni 32 Jororoko milioni 5 uno kwa Nyunya Ndarwa Jororoko ni oka Jororoko milioni 5 Magarini milioni 9 Runyenjes milioni 6
Turukana North milioni 3 Tarbo milioni 41 Suna milioni 3 Suna Western milioni 3 Turukana Central milioni 24 na hena ngiri magana mwiroreri tutaragweta Chuka igamba ng'ombe milioni 7 Nyari milioni 2 Mara milioni 3 Loima milioni 33 Kiamba milioni 4 na Kiambu gutire na andu aingi no Kiamba atwara kia egokire kugwete ciagite cigana cia Kiamba milioni 4 4 million. Okay, Keio North Keio ni milioni 6 Kandara milioni 22 Emugwen Kenya bejikire jataha Kandara milioni 22 Emugwen ni milioni 15 Fafi milioni 2 Bobasi milioni 1 Baringo North milioni 26 Lunga milioni 24 Narok West milioni 21 Turkana South milioni 29 Soi milioni 29 Msambweni milioni 29 Mbere North milioni 3 Toto 400 and Toto ni 1.2 billion 1.2 billion besha cia fatie gukorwo cie cukuru ikirehera ciana no itiakinyira no ni handike ati ngania ni twamunengere twandikire ceki kana ni andikire ceki tutureherwo ceki igiuka tukiaga bia twi thukuru tondu arimu niyo maraiga bia itiakinyire haya ugicoka haria page 1 ni gukora atiriri schools reporting they never received the cash purportedly wired to them amounts reportedly disbursed not reconciling with the number of successful applicants, some students receiving multiple bursaries ni mundu mwakaheo bursary nyingi and deserving recipients mundu tangi ukora kiheo bursary akaheo and opaque award process kigo opaque ni kiaheirwo hinya ni cerera no ririkana kigo opaque opaque ni kindu gitari na otheri ni kindu ki oguo ungiuria mundu kurathire atia gukira oguo ungiuria mundu bursary mura oguo iraheanirwo oguo gutiri koguo na ni kwagiriria atiriri Kamau oguo ni kuga atia etigwa ni kindu kina kiriga kiriga ni mystery ni kindu riri gitari na otheri na riri Kamau na ni wega kuga atiriri bursary ri igi make sense igiheo mundu ria deserving taru ni Kamau na ndewira ri na ndigwenda guturika ri ni thoni muno ngiri kwara raini heo bursary na makwe mundu fiu uramifatara we ukamioya hena mundu uramifatara we wi mubunge kana we mundu mwandike ni thirikari na we wira ugathi ukara raini na mutumia uria mama ndangihota kurihira mwana wake akaimwo no we ukaheo tondu ni waine na mheshimiwa we wa bari na mheshimiwa mureitora na mheshimiwa no amwikagira campaign we ukaheo no uria fiu wina thina ucio akaimwo wagi ukorwo wina mukiaria na skife wagiri ukihena to story na kife ukihe kife wa jeri ni sito story no ucio ugikorwo wiyete o ati ugathi ukara raini uheo bursary na ndu disavete we wira wina uhoti na thuria nyumba 10 na andu aria makorwo mekira ni magire guthukorwo magithuthuria bursary wachika atiriri ango taru itura ria gwitu gemwari ni kuikane mutumia utangeta kurihira ciana ciake thukuru akaheo besho ucio ni wafati ucio ni kendo the mafataraga bursary na in fact ona tiwe heagwo itumagwo cukuru na ritwa ria mwana na rura akora atiriri muraheo ngiri 3 handu hamuheo ngiri 10 aria deserving mukaheo 3 nginya matara deserve ile yago ni andu anene na noguo murandikirwo ceki na warimu na wandu aya atati nao ati ukandika ceki na igatwarwo thukuru mwana thukuru igeciria ceki ni yakatia ceki ni yakinya na tinginyu arafu jere andu atwathurire mundu wa gwikagira campaign you owe him or her nothing neke wira wake wagithirire eka campaign na waingira kwe mahuthirie mbeca ciao na kahinda kao wira wake wathirire wathurwo tiate ukehuthiria indo cito cia muingi reward your cronies your campaigners ati andu amakire campaign ukehuthiria indo cito ta muingi no bursary ni kindu kia muingi neguo reward andu aria magwikire campaign campaign ni ciathirire na we ni wathurirwo in fact undu wa mbere ubati gwika we waingirire ni kuharagania aria magwikire campaign which is a very good thing na ndirakarania nawe which I say gohuthira kigo kifisho ndirikana yeta fair enough tondu riri mieri 6 tego kari
no ugekora ha ngagetha manjikire campaign dibati kuwa indo cia muingi wa githĩnji. I agree. He andũ tondũ manjikire campaign wĩra wa wathirie ndathurwo na ndamarihaga nayo wathurwo ri tondu he kanyamu wonaga gatari ga thirikari ri andũ acio maguthurire ri tuikagirie kanyamu gatira atiriri Njoroge nyuaga gacai gaka kau nyonaga ni gakwa na andũ akwa. Okay. Yeah. Haya githithia murehaga mugikira campaign cia kinyari itondu no igwe kinya ndiguti icio ciere cia muico ri toga itukora haria base ne hatie na thina ngai kona andu angi. Okay. Gagi kombora angi afu inyu githithia murehaga tokinya koro dikio ni marehagwo uti mundu wekaga campaign utayinukagia bia ndojoria magicamanagia burudi ciathira ni ciathira campaign okay macamanagia burudi makarihwo hwaini fair enough o mundu ngirigire haya page 4 ni hotore niko haragania wathurwo ri andu acio maguteithirie maharaganie tondu ni mekwa kwenderi guoya magutinda haku muromo magikwira ni twagwikira campaign ithu twaguteithirie ona wendo ari uthurwo ni nie ndatumire no tell them off. Okay. Ohota kuruta wira. Okay. Mutire mukima wa matangi thutha mwamuteithirie. Haya page 4 kuna mubango Raila na Martha Karua no maigire bunge no tumaigwe riri mari atongoria kuria bunge kamucoro gaka karahithuririo ni Justin Muturi. Justin Bidan ri yetito Bidan Justin Bidan ri niwe attorney general na niwe mutari wa thirikari ki maundu megie horo wake wa ararire thirikari atiriri mutirabatara referendum gucokia kurehe mundu gwitwo Martha Karua na mundu gwitwo Raila Odinga bunge makoro nio minority leader nona giti kia minority thaisi gikarirwo no ni ikarirwo ni Opio wa Ndai kino gikarirwo ni Raila nona giki gikarirwo ni ure horagia githweri wa Kilifi senator wa Kilifi etagwo Stewart Matsayo ni gwetagwo Mazayo senator ure anyona akiaria kogwo ri Raila oke bunge nene akoro minority leader nake Martha Karua athie senate eta minority leader one ni Justin Muturi uraugire ake ni kuraragio horo wa guthondeka wabici ya mutongoria wa mungethaniro arauga hana atirabatara guthio referendum abunge ni iganu maikare thi macenjio kaundu haria gatiba-ini gwitikirio mundu uria woka namba igire githurano gia president ri magathie na muruna wake bunge nene na muruna wake agathie bunge ya senate tondu gukoragwo atiriri thini wa bunge speaker niwe munene oda ya bunge speaker niwe munene akaumwo thutha ni leader wa majority thaici leader wa majority ni Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa then leader wa majority agacoka akaumwo thutha ni leader wa minority naona ugo niguo bunge akoragwo speaker ugithie bunge ya bururi ri uria niwe munene etagwatia mundu gwitwo Kimani wa speaker ni Moses Wetangula niwe munene Wetangula ugo Kimani wa Ichung'wa wa kere ni Kimani wa Ichung'wa ugo Opio wa Ndai ri niwe minority riu gite giki Opio wa Ndai ikarire ri okiririe gite ugo Wetangula akore munene Kimani wa Ichung'wa wa keri wagatatu kwa Raila Odinga haya tuthie bunge ya senate nakuo speaker etagwo Amason King niwe munene wa keri no ni Aaron Cheruiyot wa Kirisho haya minority leader wa senate no ni kuririkana I'm sorry ndiaririkana na ndarigano niwe ucio ndiramuona but either way ri ru Martha Karua akorwe hau hagatatu kogo weherie Amason King weherie Aaron Cheruiyot Martha Karua akorwe wa gatatu wa kuria kiria ri senate ri ni Mazayo nicio Mazayo Stewart Mazayo na nikitu kuriganirwa na tu ariora ni Stewart Mazayo ru Mazayo okira Karua ikarira Opio okira Raila ikarira riu ni kurarigithia atiriri haya riu nao haria haranyitana ni riri ni kurariga kana ni thirikari irageria kou ni mawoni ma munene wa watho Justin Muturi agitara thirikari akiheana woni wake iguru rigi kumbwo kwa wabici ino turenda guthondeka ya mutongoria wa mungethaniro aurio woni wake raugire tutirabatara maundu maingi no kaundu kanini tunywe abunge mugwika thini wa gatiba na mureiganu tutiguthire referendum muferegenya muhutahutie handu Raila akorwe mubunge atuike minority nake Martha Karua akorwe senator oe gite kia minority kuria bunge ya senate ni moni wake ti ati ni undu ati niguo guguthie tanti page 5 kuratuika president
William Ruto nä kä aka kuratika atiriri gatheti no nä he handå irahana tera sinora president tondå president na double speak nä kuga å no å reka å irauga atä rä president araiga ndarenda å horo wa må ngethanä kana riga andå a må ngethanä marute wä ra wao me må ngethanä no nä taramagucia bandå moke marute wä ra na thirikari tondå ngä rora rä hena mbica president nä gagåcemania na mbunge a Jubilee nä yo eno na gwatuä ambunge ingä a Jubilee nä mokä te mwena å cio wa kana nä tametä kä te kå rutania wä ra na kä na president na no rikane president athurwo ro å guo nanä rä rwo ahätå nä igoti rĩa ona tare rahĩtũkio nĩ igoti rĩa Supreme rĩ ambunge arĩa marĩ a ciama ta etagwo UDM nĩ mokire mwena wa thirikari na nĩo mateithĩrĩirie Kenya Kwanza kũmba thirikari ĩna andũ arĩa aingĩ mwena wake ambunge ya bũrũri rĩu nĩ kũrarigwo gũthiĩ atĩa andũ arĩa maragia maũndũ ma ũteti nĩ mararigwo kakũrathiĩ atĩa tondũ president arauga nĩ arenda gũthondeka mũng'ethanĩro mwega no at the same time nĩ aragucia andũ a mũng'ethanĩro no ũmenye he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ kaingĩ naturally people follow leadership power and money power and money very important power and money tuthie page 8 ndũngĩkorwo wĩna power njoroge na wĩna mbia njoke njage gũkuma thutha if you have power and money icio ciarĩ power and money wĩna power na wĩna mbeca njoke ni nani ndĩ harĩa rũgiri-inĩ ngĩka atĩa takako kayaba atĩrĩrĩ page 8 Gachagua orders Mount Kenya bars shut in war on alcohol araiga atĩrĩrĩ deputy president ararĩ kũ tukataba tumenya kũrĩa ararĩ Ihura Stadium kũrĩa kaunti ya Murang'a na marari na governor wa Murang'a Irungu Kang'ata na iyo riria governor Irungu Kang'ata ari guku ni aririo horo uyu na akiuga deputy president Rigathi wa Gachagua ni agathie Murang'a mucemani urari kuri Ihura na ni wega kuga muthenya wa ira deputy president agithie Murang'a arari acting president tondu president ari guku arari guku riu koguo menye miario ino ni miario miritu muno na ni miario yagire kuona hinya munene muno tondu araigire atiriri youth have been wasted by alcohol ate anake itu kana andu aitu ethi mbeu itu njithi ni anangitwo ni njohi arauga atiriri Kamau all the bars irafu ciothe ciagire kuruta wira between must operate from 5 p.m. to 11 p.m. tondu Kamau njohi ino iranyuo rucini ati gukora mwanake muri rucini it won't work like that na Kamau kwina mathina maingi thiko kurite kwina maundu megi aiga kirafu kimoneke kaire kuheo rutha kwendia njohi o town it might not work it might work dioe no gurie kwi mithembe tatu ya irafu wi kirafu gitagwo bar and restaurant bar and restaurant ni kirafu kendagio njohi na no mukawa na ni gukoma na nithio gakora mukawa ucio ri ni gukomagwo bar and restaurant na akora kirafu kiure kuu ni hinya muno kore tucohitu twa tucefefe tugikatia tukiendio tondu no guthii kore nginya display haria ri na ni kundu ngi walk in haya ni kuri kirafu kingi gitagwo alcoholic hotel and alcoholics ona kiona oguo ni kirafu kinene kirafu kina ungeno unywe cai no unywe njohi wetereire kanyama ni kuri kirafu kingi citagwo general koraga kirafu kiuri ni irafu iria riri Kamau ni rwathi kirafu gakora murango ri ti murango ni tu tataitwo na iro ni tunyigirirwo hathi kahiga okugaga oguo kiria kana murango ri murango ni ta gikate ni giki gia turigi one na ndiriga na uru matigatukue uru bakora irafu icio ri tondu wa thirikari ni mamenyaga mendagia njohi njuru ri what they do mahingaga na guku mbere ukagiro ni kureka murango kega kona kuria thutha na kuu ri tondu coitore turendio tuturutwa na keri gathia mundu akagutha ti handu agikara thi anywe ti handu agikara na gitio handu aterenderio njohi wega ni kunda na kuma ni kugutha agathi kugwira mbere haya kwina kindu kigiretwo wine and spirits wine and spirits ona cio ni ikwenda irorwo iria ciendagiria andu tondu matiagire nginya kunywira hau menya wine and spirit wagire kunywira hau iri ni agukua no kuruo wina marwa mayo ru ni kuratika ru kuguo ni ndiramenya maundu maingi ni mekwiyumiria uguo niguo ira operate no kuringana na directive ino ya deputy president maundu maingi megi uhoro wa murutire wa wira wa irafu ni ugucenjia tondu kuratikire ona gutikambe kuheano gutikari ni license nyingi na imwe nginya ikanju o tauni
o town yuko na kirafu, one bar and restaurant. Rukiuria ni riri kungikeo kiriku ni kiriko ucio waheo ri ucio waheo kuheo naki tariu ni tu town ta oya town ta Githunguri town ni ndi kundu kwega Githunguri town ndio kwa irafu cigana no ne njwe ne nyingi ni kiriko gikuhingwo Githunguri na ni kiriko gigutigwo. Very good question. Oya Kiambu town niko gukuhingwo na niko gugutigwo. Oya Karatina yes niko gukuhingwo niko gugutigwo. Gwitu gutire irafu niki orona ite ukugweta Nyandarua ni kuri don't thie keno one thie keno ri na ndikwenda kugweta irafu iria njui kuu ri ni kiriko gikuhingwo ni kiriko gigutigwo ukakabati nikenda kwira atiriri ungithira irafu icio no cirore ona hindi ru wagweta irafu icio tondu ni cingira maitho-ini ri no umenye kure kwendege tutohi turiku tu gwi kundu mwanake ucio uranye njohi icio cia kwibisia tangeingira no umenye tondu ona raiga ina goro no umenye atiri wagithinji rugano ruru rutira specify uguo roiga irafu ithatu ni kuga twaiga ne ndia tuongerera kureheru ati town imwe irikoragwo na one bar. Okay. One bar per town. Tondu na gitumi kingi Gachagua araigire atiri deputy araigire ati irafu ni nyingi gukira nduka irafu ni nyingi gukira makanitha irafu ni nyingi gukira maundu mange mothe na akoria atiriri muratwira tumuthondekere economy muratwira tumuthondekere barabara muratwira tumuhe bursary na mugatwira tumwikire maundu bara ici turaka ikagerwo no aikorwo nake ni mathira tondu ani guthira marathira tondu rucio rwa Mugikuyu rwi hatikaine nora miaka iroka na gitombete besi niguo aranjira hana thimu ri anake marionaga mundu ina mbuye makamaka ciana irio na mundu ina mbuye ikamaka tigo niguo kwaga andu mena mbuye Gikuyu-ini airitu itu meguthi gucaria mbegu nja tondu anake itu ni maremetwo ni wira wake wa woriri kinya matiraciara in fact deragwo we might look at it as a joke no yoneke tari no kwe maundu meragwo muthi ukaiga no itheru ria ria ti itheru ri ha it is no longer a joke. It's not a joke na ndirakenire ni ndiaroria tongoria Murang'a ndiarorire Betty Maina ndiacoka ndaigua miario yake ndarora wa Maua ndarora mubunge wa Gatanga etagwo Muriu ndacoka ndarora senator wa kuu ugitwo Njonyutu ndarora nginya governor ndarora miario ria na Munyoro niwe mubunge wa Kigumo ndirarora miario ria mararagia na maruru maria menamo ti maruru ma uru ruo ruri ndituge ruo ruria atongoria acio mena ruo rwa anake akou no riri reke riu tuone action yes reke riu tuone giko riu ni mekana ciiko kwaria ni twaritie riu tweteria kuona ciiko Deputy President Rigathi Gachagua arathite igongona ria kuheanwo kwa bursary ya county ya Murang'a na Irungu Kang'ata ya milioni 173 riu deputy ni rakirire wathani wa matura na nigwenda guthomere haho taure I want to categorically state here in Murang'a that we will not accept our children to continue perishing from illicit brews. Nigwenda kuga itekuhithirira atia kana atia ndiguko Murang'a ati tutigwitikira ciana citu ininwo ni njohi. Where there are chiefs, ndio twina chifu, assistant chiefs, twina munini wa chifu, county commissioners and police. Twina munene wa county na twina borithi. I will not tolerate any officer who does not give input in the fight against the drugs and illicit brews. Ndigukiriria uguta. Ndigwetikira uguta wa borithi kana wa afitha wa thirikari hari kurwa na njohi ici. Na ndio mamenye ono wathani wa kuma kuri utongoria uria munene guku bururi-ini ati gwatuika njohi ndi kunina na airetu ringi a Mount Kenya tutikunithira rurire rutikuninwo ni njohi we thondeka gacohi kau ire rathondekete tondu ni njohi ukuri thondekagirwo ni tugire imwe raima githogoro na ngira ima kuna ni kuramenyeka kuri aru iraima ni kuramenyeka Kamau kumieheria ni jeni wira. It is not a tikauru ga kumieheria tigeko ati ndugwikeka rucio no we thondekaga umuthi ri iyo guthondekete tathie wite na mbeca iria rathokomete ri tathie ugure kindu wiyonagire ugege tondu kuma umuthi ndukendwo wone kina kindu kingi kengwira utie kindu kengira ma thirikari araiga atiri I will not tolerate. Yes no menye Rigathi wa Gachagua ari kuga ena kibui ari kuga ni oiga agire gwatikire atia umenye na maundu meri deputy president na maundu meri ari ni ararwo na katero cia kahua yes
ararwa na katero cia kahua machani iria niki kingi na indo iria ciko urimi-ini tiga indo cia urimi riu ninge ni arwa ena mbara ngi akorwa na njohi riu cio ni mbara igire ena cio no menya riu kwanja mane maundu maka define legacy yake. These are two things that will define his legacy. Gikuyu-ini. Yes. Ona bururi wothe wa andu a gikuyu kingiagira gikuyu gikara wega bururi uko wi mwega. Yes. Yes. Kodo yake gutakire njohi ici. Etiko ndaiga atiriri. Tukianjia riri. Tukianjia gucindana nao for the national cake. Eni tukianjia kuruira national cake turi othe favorably. No ciumire ku njohi ici. Njohi ici ithondekagwo no guthondekwo ithondekagwo tondu gutire ithondekaga. Tuthi page 25 tukiaria Kamau ri njohi ndire mahitia ni aria mamiendagia page 25 Njoroge tungithie ho ni ugukora riri uhoro wa kindu kiretwo pending bills. City Hall no niko wanaigwa City Hall kamya ni city niko ku Nairobi wajira page 25 Maregwa City Hall, we County Hall na we City Hall. City Hall ri ya Nairobi ri ni o county guku ri. Ni maraugire ni mekuriha pending bills 1.3 billion. Kuna andu marutite wira guku town ino matai marihwo. Ni maraigeirwo 1.3 billion marihwo bia ciao. Niguo. At the same time MCA za Nairobi na umwe wao ni aroka Mheshimiwa Shaga Mwaura marahirwo milioni 651 magure ngari niguo na nyumba car grants and mortgage for MCAs. Nairobi MCA itafai tadivaidira hau milioni 651 wa muda kone oshigana tumekohe okay milioni 651 651 million na ward ichiko itafai divide by 85 wards omudo koneo 7.6 million na noguo na kuria kungi na nderirwo mbeca icio mundu acokagia naga 2%. Kogo what is 2% of 7 million? 2 is you to multiply by 2%. 2% ya milioni mugwanja ni biashara na times 2 divide by 100 wacokire na ngiri 153 7.6 million no ugicokia ri ugacokia si 7.7 5 koguo ri tugikoro thirikari ngikirega gwituherwo ni tarwo niki thirikari ngi ikombagira andu acha inyo mutaki atongoria no you can't do that. Do you know the worst thing in Kenya is cost of credit? Andu aingi Kamau ni gutaho marataho na ndanakwira ogwo ni gutaho turataho ithui oko gataho tondu woire ciringi ngiri 100 ukiamba ukirwa ngori heki urikitie kuri hata mieri 6 ri urerwo tigitie ngiri 80 na ringi ni wamba wahingicika mweri mugima niguo gutumira auctioneers mbeca ici cine agwatongoria ti muingi ti magiri wethi oero ni rwaku commercial banks to hari iguru hena ntwandikwo nikimweka ndona hari rugongo Nyandarua no muthi matinekira tari kuihuririria muthi ni maandika rugano rwega na thengi muno waikwa maina umuthi riu ha ni biu riu curi niyo kwina soko mpya gwiciria waima soko mjingari thitie hubera mbere kana tiho ni kuria kina gofu ni soko ithe hatia kilo soko mpya hado tana kinya fly kana tio tarora ta confirm kaneo niyo yo soko mpya market ni kina gop constituency ni thoko no ni rongererwo riri ni rararamio tondu wa muhatikano uri ukoretwo ho ni gwako kiundu kiega na kiundu githaka iko hana thoko iria cia ruraya ndona hau ate soko mujinga dio ni kino ginya mugwete soko mujinga he undu iguthondekwo Njoroge wiro urarutwo ni county ya Nyandarua ile tongeragio ni kiari badilisha governor soko mjinga ri ni njega no ni yari na handu hakunderu muno nginya kundu andu maraimira soko mjinga ko Kiambu ne votuka ne njigwa eta mjinga tondu ko tukanite Kiambu na Nyandarua kuno mkiambu ithio twena ito soko mpya
nä tå kå hå thä ra mbeca na nä wega tondå thoko ä no nä tå renda gä na cioro cia kä rä u modern toilets maä nä megå ka hau nä tå gwä kä ra thitima ä rä a ä rä onaga 24 hours tondå tå renda thoko ä no ä tuä ke a 24 hour economy market niguo ati ona tha ici wathiä no å gå re kä ndå å horo å yå twaheo nä rä rä nä Agnes Njuji niwe minister kå rä a Nyandarua wa å horo wa trade tourism and cooperative development thoko ä no korwo na kä ndå andå 300 nacio nä anini ä rä endwo ä korwo na makä ria ma andå 4,000 arä a marä hå raga biacara handå hau na turende korwo ithoko ĩrĩa nene muno in Western Kenya, Coast and Central Kenya. In fact, in East Africa. Kawahoha. Nyandarua na thina. Njĩtĩkia wega na ũnjĩtĩkia. Nyandarua. Thoko ĩno ĩgũkorwo na social amenities. Nĩ ũkorwo na maũndũ ma kũhũthĩka ma mũingĩ. Tũkorwo na nginya toilets, cioro, parking spaces, ona swimming pool ya maĩ mahiũ no twake. Koguo soko mpya haria mujinga tutire hau nĩ hanyu rĩu ndenda wĩkũria atĩrĩrĩ ũkire kwendia mboga na waru ũcoke rĩu ngũkore ũgĩswim hatirĩ na thĩna ĩni ndakĩrĩkia kwendia hatirĩ thĩna nĩgwĩciria ndĩreciria no nĩ ndarĩkia wĩra wakwa nĩ ndathũkũma rĩu no swim harĩa nyinũke kaĩ tondũ swimming yakagĩrwo andũ a taũni swimming nĩ andũ a Nairobi nĩ ndinarega niĩ gwitũ tũtingĩaka swimming gũtirĩ ndagete nda imagine rĩu mũndũ ena warĩkia kwendia mboga nĩguo tũgũkorwo kũu nĩguo tũgwĩka haya rĩu rĩka mũndũ enda tũrenda thoko ĩno ambia ũtige just hold on holding on thoko ĩno tũrenda ĩnenehe ĩkĩre gĩthũrai ĩkĩre marigiti na ĩkĩre wakulima nĩgũkĩra karatina nĩkũ gwĩ thoko ĩrĩa nene mũno ĩgũkorwo the best market in East and Central Africa kiria north of Limpopo this southern side of Sahara anyway thank you muno riu ri ndenda go provoke your thoughts yes please page ege o hau tucoka thutha hau ri your page 8 ya last page 8 nona hau handikitwo na blue na handikitwo na red tusori tuturi twithi kauna gaka kambere ri he muthuri wetwo Jeremiah Kipanoi Kipanoi aroria atiriri ungiuria ndege maruaga niki arume magiuga niki taikruka first paragraph first column when you ask most men why they went through the procedure kunikurua there is often no solid reason most do it because others have undergone it ungiuria ndege tikirega tubire marua to ni kwaruirwo agacoka kaiga now let's make it clear. Let's make this clear. Circumcision is not essential for a man to be healthy. So there is no need for pressure to make this decision. Circumcision is common for many reasons, ranging from religious beliefs and health benefits. Aiwa, ucio ni mundu arita woni wake no nyende mundu athome karugana kau ecirie na provoke thoughts yake ati ekuruma aria matarua kana aria maruaga na yakorwo na right. No ru hede ndenda twarie ni ha hetagwo sexual harassment. My boss, who's your boss here? Look at Mugoete. Because no, but my boss is a male. But my boss made sexual advances towards me. Kurati kati ha he mundu wa graduate na thiri yake graduate na degree ya program management akigia internship opportunity at a security firm kwa Shedari Media. In the second month the firm advertised 2 vacancies for program assistants. Interns in the firm were encouraged to apply. We are intern. The head of my department summoned me. Department, Runi kairetu karaigo, geta kwa sunta muka miga kuma meru. And said I could only get the contract if I accepted his sexual advances. I did a formal complaint to the human resource manager. However, it has been 2 months and I'm yet to get a response. What should I do? Oretie mutaramu wa maudu megi uhoro wa watho. Ogweto the right director Vivian ne muritu arerwa atiriri wa mbere ni mahitia kunyarirwo kimwire nigetha wandiko muritu ndukanetikire gukoma na munene waku akuhe wira tondu wa mbere wakoma na munene waku ruo rifosagwo nigetha uikarie wira ri ndire komirwo na nigetha wone wira no gikomire na ruto gikomanagire nake nigetha wira aku ture no ni kurerwa atiriri making sexual advances in return for career favors is sexual harassment
kwira mundu ati iko nigetha nguhe wira ni mahitia mau ni mahitia. Employers with more than 20 employees are required to have a sexual harassment policy. Gwakinya kundu ati kwina makiria ma andu 20 mararuta wira ri ni abatie ukorwo na mutaratara wigie andu kunyarirwo, yani mundu angika ate ni kinya ririko mwiri tu gutwa sunta ni arerwa ati tabero kabuni yanyu kana ni kuri sexual harassment policy ukerwa ati ugithi kwa HR urege guteithio na ugikorwo ni uguteithio ni wagi gukorwo na evidence na ukugira makuguothe mundu ne thiaga igoti-ini he igoti ritagwo if unsatisfied with your employer ni wega guteithia andu no, the Employment and Labor Relations Court or the Criminal Court can help. Yeah. These are cases where the court has upheld findings of sexual harassment and awarded punitive damages. And the employer or harasser. On the other hand, the criminal proceedings will attract a fine or imprisonment. Mundu no ho kana horo fine bosi oranyalira muruti wa wira itigo. Yes. Na ni mugaru na ile mutigetigera kuhantiririo ona anake ndaigwa na kumwe anake ni mahatagiririo ati arero no nginya wikiona nigetho heo wira na ningena maruta maundu ngimona kuruta guku guku gwitu ni ukiruta wira ago we intern wana ni kiteo giaku na kiheo giaku you get a job. Yeah, good. Riu ri tuikerie na twacokereria ri gatheti ya The Standard ina story mwetu gatheti ya The Standard sirieta muno ni igire Tamwe. Gatheti yoge ndeona tole hutia ne Business Daily. Tondu irauga fegi ciraturire faida ya shiringi bilioni 224. Banks. This is where I was. I call thirikari irakombera mo MCA shiringi milioni 7 na ngiri 600 acokie na ngiri 153. Tareke tuike ko ni fegi rihagia ke percentage cigana dio ni cigana no ndona tare either tondu central bank ke 10 kana tige 12 meriro no mongereire na 4 ndeci ni 14%. Aya kogo 7.6 million netgo 7.6 million to yana 14% times 14 divide by 100 agucokia na 1,064,000. Yeah. Haya alafu ucio ni mu Kenya wa kawaida. Alafu beca tutanatara beca cia ige hidden charges. Hidden charges he ngiri 500. He beca ngake. Mubunge gucokia ngiri 150 mu MCA to ni mubunge wa wadi etigo ni mujumbe wa wadi. Ni mundu muthuri. Na ni mundu muthuri. Egucokia ngiri 150 no ni mu Kenya wa kawaida. Gucokia na milioni 1 na ngiri 500. Yes, niguo guthiaga. Ucoka ujira ni kingi gutuma hote kuriziga biacara gakwa no nginya turore na tukiroraga uguo turatungata atongoria ituri no nginya na Wanjiko itu turirikane nake no mu Kenya ni aruga mathurwo ni aca ti aruga mona tarugamite no not bia ni cia nene kama ndirakwira atiriri na reke tucokio ha ringi nona to na ndratita tutu na gitio kinene muno loans iria iheanagwo na kiria na application cia thimu ukwendaga ringi ciringi ngiri gĩcokia mwana thukuru wacokia mwana thukuru endo kuma rucio uneane 400 no kuneana wiki ngima kugacokia ngiri 3 na kindu ukuruta ku ni ugucokia ukuruta ku uria kire biacara ine ndugugietha no kuregulate riri kai thirikari no kai ko mundu ikiri besha ngiri 150 akiri besha nyingi hari milioni 7 urenda milioni 1 niki gutuma urege guthondeka faita ya 224 billion at the expense of who aya ni ahuri besha ici bilioni 200 nyingi ni cia kiriro kinene muno kia a Kenya makiriha maroni na bado tugucokereria na gatheti ya The Standard ira kama gwatira ina story imwe Sasa. And for dessert, let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy! And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on... Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable.
uthamirie ria kundu kurana guko kuria maundu marathi magithuka. After this harsh pandemic period, things seem to go back to normal healthy prices here at Naivas. Kama zamani kuna bundles ya kuchagua. Na kawaida bado wanachagua kunisumbua. Kunilenga kawaida. Mambo ya election tumemaliza, sasa tuko kwa masomo. Na ukiwa na mimi ya winter ni mambo ya Naivas reward points kutoka hapa huku kule kama before. Legit. System ya shule ngarudi kawaida. After all the drama over 3 years from pandemic to elections, finally it's time to go back to school the way it should be. With the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles. Reward points kama kawa. Selection ngwiko kawaida. Na kawaida uchokozi. Naivas Back to Kawa. Saves you money kama kawaida. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu nĩ kimuthe atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩ kĩici kĩũrĩa ndĩreka na mũndũ mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore tũmũbuate kũne gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio ku nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550 kakwĩra kũngĩ ĩni ha makuta na phase 2 na kuona kũtũrendia 350 na deposit oigana nĩ igana rĩmwe ici gĩũkahe mweke ũkareha kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Reure ne waigwa gatheti ya The Standard no tuthomire rugano ruru rwi haha mbere tu kuringana nani hatire thina no problem tondu county ya Kisii na county ya Nyamira ri ciathia ate ciatongoria kwagia nyingi na tene tiguo kurari kigeranio giki gia KCSE staronekaga ataramu agithoma maraiga atiriri wikane gwa thukuru improvete na 1 point 1 point ni kuga atiriri mean score ya thukuru yothe aruto othe marekire yume 3 4 it is almost impossible no nturonie thukuru ira improve na more than 5 points riu nikio thirikari rerwo audit kana ithurime moimirira maya makigeranio gia KCSE uguo thukuru icio irarugire haraihu muno na muno turero thukuru cia county ya Kisii na county ya Nyamira ni ciaruga na gikiro kinene uria ataramu marauga gutangihotekeka. Hatuthi page 4 na 5 na 6 tone hohoro cio wekireirwo page 4 come
Kamau. Oi. No no handikitwo. Turero 2021 ri nyambaria ya kuria Kisii yari na A cigana 83 rita riri magana mana ma 11 kaigwe kuma 83 mari na A 83 A plane 2021 2022 in 2021 riu marari na A magana mana ma 11 ciarugana cigana minus 411 minus 83 ne 320 utingihotekeka niguo ataramu marauga tini na maraiga mini grade yari 9.3 yoka 10.87 they can't work like that. County ya Kisii gwe cukuru etagwo Mubaba Mobabari ndiari na A 2021 onake iracoka iragia inya iracoka iraima grade ya mini grade ya 5 irathie ta D irathie 9 irathie A iracutire na inya iracutire na inya point inya ndigwa kuma D tondu 5 ni ta D 5 less it's a D I don't know, I'm not very sure irathie ginya 9 which is a B iracutire na inya na mutaramu arauga kamwe ni impossible kamwe ni impossible inya nituthie rigoko aiko imwe ndingihotekeka ri inya nituthie rigoko no unyamira rigoko nake ri cukuru uretwo rigoko ri nake ari na 5.7 mini yake 2021 2022 agutha mini ya 9.0 ogera na 4 ciaumako nituthie Kapsabet kuria Nandi mari na A magana meri ma 95 riu mena magana meri ma 2 koguo na nikuguithia acio na nikucuka mari na mean score ya 10.0 na riu mena 10.0 matinogerera acio tutigukuria acio mesawa Mang'u ni account iriko Kamau Mang'u ikoragwo Kiambu ti ya Kiambu no iko Kiambu ni account ya Kiambu it's a national school but it is in which Mang'u county? Is not a local school but it is which county? Ikoragwo county ya Kiambu no ni shukuru national. Does that negate the fact that it is in Kiambu It County? Is in Kiambu County, but it is a national school. Shukuru cia kwanyu ni extra county na sub county. Mang'u is a national school in Kiambu. Fair enough. Haya Mang'u last year 2021 yes. Twari nado 268 mari na A 2022 twina 73 mogereri kendo atano iyo ni fair ona kugerekire 0.1%. iyo sawa iyo tutirori kiuria hena thukuru yeto Rockfields yako senior yako ya Kajiado uyu ari na A42 ruwe na 49 ruwe na 40 ucio nake 10 na 10 ndiraherehe sawa Kamusinga ni njiragwo ni mundu gwitwa lead etagwo Friend School Kamusinga mari na A147 rume na 102 acio tutina kiuria haya Fangaine mari na 126 rume na 114 acio tutikoria Alliance it's a national school in Kiambu County matiari na A last year ya 2021 riu mena A222 mari na mena 222 but you see the mean grade na cenjia oria mari na 10 no menayo no Alliance ndiagaga A litari ndiari how Alliance gokaga A madikite hatiri kindo mekirite okay ni sawa ndigoko cirithia Nairobi school mari na A141 riu marari na A159 no na mine 9.0 na mena 9.5 ni mongerera koguo ni njega yo ndina disparity Butere girls ya kuria mtatire mari na iciga na hindi wengi mini ni njega mini thite na 0 point Mary Hill girls ya Kiambu mari na 9.5 ona ndiko gwithia magwithite magathi 9.23 Moi High School Kabarak mari na 168 no tutieto comparison Kenya High School Kenya High na 10.4 na ruwe na 9.1 niturekie na page 2 gatheti no guri na atiriri Kamau ungiuma atia 5 4 uthie 9 it is not possible. Yes, thank you Joroge sana Gethenji tuone bicha page na nona murutwo mwe no athie kana na arutwo tatu endi no mathie no thukuru yothe eko mini yume 5 ithie 9 atia cukuru cia Nyamira na Kisii mogutwira ni kiama kiriko kimurari koro yekwo an average of 4 years tari gutwika atiri arutwo magire form 1 emekwo maundu magikinya form 4 aria maimite form 4 me form 1 makoro nio mari na 4 aya magikinya form 4 makona 9 that is possible in a period of 4 years no mwaka omwe has never happened. Ruda daona uria twekagwo ni muthungu page 2 bicha page 2 hatirito kaba niguo twaikaraga hindi ya muthungu kairigwa ni agukai amwe ni makuire na guku ni kuria gwito Nyandarua ongirora bicha yo niki wamenya tene Nyandarua ungirora background wona niki wona
Kugo majiri guthinio tene. Tene. O niguo twekagwo ni muthungu. Njoroge wa githĩnji muthungu twatũraga o rucini kaba. O rucini. Dikana onura wetagwo Whitney. Nona? Rucini uguo niguo. Nona riu aingi amundigo cia meho. Riu anyite mucinga na marero moe moko iguru i. Na heka haria kararwa guka wao. Nona kaheka ikarita kanika muthungu onako. Heka muthungu ndona ni kanika mugati. Kena nguo. Ihecia hindi yo cia giko itiekira nguo. Acha. Gaka riu ni ka muthu. Ndo kahana hathungu aya. Ni kana kao karonio. Wira. Bicio no ni atene muno. Tondu bicio no ni arire kwa emergency. Muthungu ndari mundu mwega Kamau. Nike wago nike. Ni maundu mari ekire andu aya. Andu aya korwo amwe ni maundu mamwe ni mekirirwo ko kwari na mtandao kana kwari na undu tungeta kumenya maundu maria muthungu ekaga andu airu. I undu wega utekuhithiririo tondu information imwe ni yahithirwo niguo ngimenya there were so many cietagwo atrocities. Turerwa ati mbere yo gutiari kuru no hindi ria senior chief wa Ruhio oragirwo. Niguo gwathukire. No senior chief wa Ruhio no wakuma kure kire edwe wa Ruhio wa Ruhio family ndimi Kiambu haria gakoe rira senior chief wa Ruhio oragirwo ri niguo gwathukanire. Ruo niguo andu mekithagio rucini riu ta thaa ici ko ni tene tungikire tambete tukari uguo ndona njera noguo njigua uko kohana utagukaba kibene njeraga gukaba na gutimakanagia miaka ya mundu ni gusquoti kana wina naite kana wina miaka ni gusquotio ruo o niguo andu mekithagio rucini ni muthungu miaka yo mingi muno mithiru koguo wiathi umwe naguo mukaukenagira niguo haya tumtici no ni muthuri wetagwo riri njuguna warunana Warunana ndageitheka. Warunana? Ndageitheka. No mwira kugeithiria andu account ya Kiambu. Marutaga wira kwa account ya Kiambu. Njuguna Warunana. Geitheka muno Warunana. Arutaga department ile kwa Kiambu. Enforcement. Warunana. Haya. Making such big improvements is very rare. Yeah. Nanyita hii? Haya. Udocio kidona deru ri. The current government said tax will be compulsory for all. Why give at 2% interest to those MCAs? Une jaba makutano. Haya, itekugweta mundu ritwa ri. Mundu miri message ino ri. Aranjira atiriri. Andu aria marutaga wira na MP Mobuga. Mobuga ni aria andu arutaga wira nao. Ni ari personal assistant. Yes. Ni ari driver, security. Yani andu aria makoa na Mobuga. Collude with high school principals or institution registrars. They are issued with bursary checks. Then the said money is done back in form of cash to the said aides or handlers. Sheki kane yano na besa igacokio kuri handlers za MP. Ma kiruta wira na principal wa shukuru no ria watuma message no ti mundu urigitwo todo ni anakorwo ari PA wa mundu munene anakorwo wa ofisi ya nene ya na ndira mugweta ritwa no ni mundu ndira trust no horo akihe horo wira ucio wa Bursary ceki yandikagwo ni guti mubugo thia confirm ciana icio Sheki ni oka ya mwana urenda Bursary wetagwo Kamau akang'ethe. No ringi cukuru gutire mwana wetagwo uguo. Bese cigacokerio riu cash makagayana. Yoka riu kuri we niwe principal Njoroge wa Githĩnji. Ngamioya. Sheki ukamioya. No kamitwara na gatwika bia. Ni ndana haria unjiriri atiriri. Sorry. Ndana handikitwo atiriri. Undeserving recipients and opaque award process. Yes, ndona kigo kiu. Sheki ya heri. Ne agiri tuge magana matano. Wewe principal hekire okuya na ni de PA wa munene ri atikirikire ngukioya. Na ni gicokerio munene. Asha. Agicokerio atakire muthako-ine. Munene na ndoi. Ona atakiwe. Nanyita. Munene ndoi ona ndari muthako-ini ucio. Ici ni turari anie PA wa munene nawe munene wa cukuru.
hatire handu muheci akamenya ona ndari handu ru mweci we wira wake ri ni kuthio ni kuhurwo no mbeca ciarĩirwo nĩ andũ ake na anene a macukuru ya nĩo marĩaga mbeca icio handlers no wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wa Kiambu County na andũ a Kiambu County me mĩtambo-inĩ mũno thengiũ mũno Kiambu Mũgombogo akoragwo wa Kikuyu sub county arega nĩ mara support governor wa Matangi 100% na 7 billion tutaokota very soon no menya nĩ marĩirwo no rikana ũrĩa kũratuĩkire marendo morogota kĩ bilioni mũgwanja thaa ici kũrarogotwo ithatũ araiga realistically mwaka ũyũ nĩ 5 na within 2 years 7 billion Mũgombogo era governor wake no wa sub county ya Kikuyu nitũgwĩka atĩa mbeca icio nĩtũkũngania Kiambu kwembia no cokera atĩ gwitũ tũtingĩaka swimming pool no ageithĩrĩ Jackie Gorgeous geithaniria kũu Gorgeous reke ngwĩre araiga atĩrĩrĩ soko mpya kwĩhe ũndũ ũngĩ swim tondũ gũkĩ swimming pool cia maĩ mahiũ ni kwari imwe ciina heated Sweden na Switzerland na nĩ mabũrũri maheho rĩ gũtirĩ swimming pool ona ithuĩ tũkĩ andũ anya ndaroma mwĩcokagia ni reke ndĩkie hau ni tũgĩcokereria ni tũkũthoma ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo personal grooming na personal branding na personal image ũrĩa mũndũ Kamau andũ makuonaga na kũringana na thuthuria mekaga na ihenya maigaga atĩrĩrĩ ũrĩa ndakuona rita rĩa mbere nĩ nduaga kana no ngũhe biacara no ngwenderie no ngwende no ngũmene na matua maingĩ matuagwo na ũrĩa ndakuona second 20 cia mbere kuma mũgwanja nginya 20 na niĩ twĩna Mheshimiwa Chege Mwaura nĩ MC wa gũthurwo Ngara gũkũ Nairobi na nĩ ngũkĩmũria ũhoro ũcio wa MC ya Nairobi marahirwo milioni 650 cia kũgũra nyũmba na ngari 7 million cia nyũmba tuona ni 7 million each ona ndio ni atia mundu gwitwo Paulo yani tuthuraga mundu akagũrĩrwo nyũmba ndi Paulo wa Karisi wake no arenda kũnjĩra atia no ni ingĩtua kuga rĩ ingiuga atĩrĩrĩ ni kũigua na maiguanĩte o me governor na ma MCAs what do we do tuthuraga andũ makagũrĩrwo nyũmba na ngari tondũ anjĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ matongoria double speed fio mama matuthuraga andũ makagũrĩrwo nyũmba na ngari Ujiriria atĩrĩrĩ ngũrige gwatĩra atĩrĩrĩ it is for those elected people not for us Wanjiko double speak bye I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tigana nacio please. Nĩndauga gũtirĩ mũndũ ũkũmũhutia. Tata ndigwĩtĩkĩra ũthiĩ handũ. Maũndũ macio ma demands ciale nĩmo marakwa stress. Mũirĩtu ũcio areciria nĩ wewe. Demands ciake tikĩndũ. Ona ndũkagerie gũthiĩ harĩa marĩ. Brita nĩ mũthako enaguo. No mũthĩ tũkuoya kanya nĩ ũndũ wa mũthako wake. Stubborn dark marks? Stop. Discover the